Kerera Gitonga ni okarera. Ni tondo cia itonga cingikihurio cithire ri. Asa itonga shugaga fana. Fana. We are the Bears, man. Kuna kitu kama hiyo. Hiyo ni woni wa mwalimu Emen Martin. Sisi tutaumbuka. Tutakwenda. Gitonga gikikio gia kiria ginakio githire ri. Riu nakio nduri gete uituika gitonga ringi. Yes. Muthenia kirira ri. Gitonga nakio ni gikatia. No gikarira. Gikarira hau. Muthuri ucio arauga atiriri. Ati ndi turigite kungania. Ni niguo ugaga agenageria hau. Ni kwirigite ihinda riukite ati tukungania. Ihinda rire kerikorwo ri ihinda ria gucagura athuri na atumia mangihota kurugamia bururi. Yes. Kono wathikirie rubo ku thiini hena mutumondu twavata muno mwalimu Emen Martin akoragwo akiuga na akauga Kenya no ni kana. Wathie kuria gwitagwo mabũrũri ta Italy, Britain ona kana kuria gwitagwo America. Warandiko kaige kundu kuu kwembere muno Ngai ni amarathimire. Yes. No gekiuge atia kana tuge atia. Tuge ona ithio no tukorwo tu tondu gutire kindu mahetwo ithio tutare. In fact indo nyingi iria ona makoretwo makihuthira ciumana guku marutite Africa by the way. Marutite guku no ni tondu riu woria thino nayo ikoragwo ikihana na aria ringi tukirugamagia na tukamanengera kindu gitagwo iturwa cia wathani. Ukonaga ati mabũrũri macio marathie na mbere at our expense. Yes. Tondu riu ri ungirora indo nyingi cia bata by the way nginya indo ta diamond. Indo ta diamond nginya thahabu iria nyingi by the way muthuri ikoragwo ya mabũrũri ma Africa. Ucongorora indo ta copper. Yes. Ni urwaigua nyamu cietagwo the copper belt. Ita tothoma mabũrũri mena haha kiria ni mokome the major producers. Indo ta icio South Africa andu maturaga makuaga magetha thahabu. Diamond gugu Kenya ndiregwite kwina thahabu anga ya billion anga ciga anga inako. Ona gwi kambuni hetwo maira macio coal. Indo ta coal twina cio guku cietagwo na guku ndugwitagwo ngaki na guku Tanzania. Ne ona Tanzania ona guku Kenya gukiri na guku ugithie na guku kira mambathari wathie na kura gwitagwo na kou na kou waringa ma South Coast na kou ri ukora kundu by the way marori matura marutaga wira na kumenjaga nyamu cia bata muno. Uthie indo nyamu cietagwo diatomite cie guku ukoraga indo nyingi by the ucoke tare nginya nyamu cia githaka tau nyamu nyingi cia githaka by the cia gikuirwo guku igitwarwo kundu ta America magacione utangiri kwao they didn't have them nanyita ukoraga indo nyingi by the irarutwo guku no riu tondu wa gwikorwo ringi ni tucaguraga andu matari visionary andu matonaga rucio na nikio aigwa muthuri ucio iga ati ni turigite kungania ni tunganagia ithio na kiambu by the tuka mutuko kau ithio gutire ngero tutangegera acha kiambu gutire ngero tutangegera ithui tunganagia kungania koguo ni ihinda ria gutigirira ati ni twacagura athuri na atumia magihota kurugamia ki bururi mundu ngihota kurugama na kihoto mundu ngihota gugwiciria we mundu ngihota tu ati ndokite hau kurimira nda yake tondu nda ici nacio by the ni ciarehire na no ni nyingi ni cingihaga ona especially ona mundu arikia kuingira giturua-ini kiu ri ni cingihaga muno no menye riu turari uhoro wa nda ciake ri muthiururukiire atakabo gwiciria uhoro wa yaku to let me tell you one thing ni mujumbe wa hau hanyu kana mutongoria wakwa nyua gwakira kavara ririkana ati tiwe wiki akira nginya mukuru waku akira nginya mutungatiri wa io barabara ya tuika ne yagira ikoragwo uyuteithio na kiguni ona kuri we na andu ari angi no ngugigituika ati urigera go handu kukukuku barabara yanyu niwe turaga ikaka beini ri then it means that you don't have visionary leaders and urabikira hau giteini na uigerere kino waku mweri kenda we hau by the way we hau mweri kenda na tha ici by the way kifua bere yes kiwa wore orenda niwe orenda na no amenya ndiro makagia ni atiriri emotions thini wa bururi witu wa Kenya niko si very high ona ngiria mundu murie ga atiriri ithajira atiri wenda gucagura ngani mundu ucio urenda gucagura ngimucagura ni undu wake akaigwa kwira atiriri nike akeregwa ndothe marauga niki niwe mandu marenda guku andu marenda ndui I would rather njage kumwenda I would rather njage kumwenda no jagure uria ni ndireciria niwe
nwanyita njagurira ndireciria niwe mundu ungiuga atiriri onoko ngania witu ngani uria ndendaga ni aguire ri mundu ucio niwe wari na kioneki gia gundu kuriku na andu gutire mundu tahunjitie kioneki giake gutire tahunjitie by the mau maikurukite makaria ni matwarire ihinda iraihu muno by the way na mundu othe wina kibandi na mundu wina kura ri exactly ni mundu urahota gwika itua kuringana na kiria mundu uria oi mundu ucio exactly o mahithia maitu ndu ni tuhenagio ithui na rua bururi wa Kenya ri andu ni mahenagio especially andu ani ndimenya thina witu koragwo wiki ni tuhenagio by the way turona tukenio nginya kanitha-ini we kanitha-ini by the way onaguo kwina andu methe a set no mundu ni aramenya atiriri it is business as usual ndaguria kanitha nyingi ona igua ni cia hingurwo 90% cia kanitha Kenya iko ri biashara ni mundu wangiria ngona ekire mathabu make ngona ndikuhingura hardware ndikuhingura ngari cia tua kirabu ri ndikuhingura kirabu andu majiranyua wega mwira wa matatu ni ukungia muno ni kugiega biu aikira kiuria atiriri ingiendie higa ria Goliathu ingiendie higa ria Rora Goliathu yes and kanashika kanashika nikora igwa muthuri acigu atiriri ona ukihunjia mahunjirio nimo mahunjirio horo wa muoyo no mundu aririkane muoyo twethaga twi guku thi bururi wa hia na wathira ona kanitha icio ni cieka atia ni ciathira tell people the truth etiga kwaria kuringana ati na you see we okoro we hau etiga kwaria kuringana na irandu the truth by the way mundu akue the truth wanyita era mundu uma nigetha mundu ucio akue uma akua uma ri mundu ucio ni ukoro muteithitie tondu wa mwira uma no ru thina witu ni athi ni turinga kwa ngudi cia na kuria kungi na wina interest ciaku ona kanitha-ini icio ona na kumisamani-ini iyo ya campaign icio wina interest ciaku ni ukire na interest ciaku ai ningire koga kandarathi we kana watuika chairman wa CDF njua atiriri tondu gatagati ka matu he kindu Ngai akuhete akurathimite nakio ri we kihuthire kiuge gatagati-ini ka matu no gikigwa ndu gukihuthira ri utire na bara asa Kenya itaendelea bururi wa Kenya no guthie na mbere na no ne he kwenda tutemu maundu mamwe maria mathiete na mbere riu meyumiritie na kanitha ni kwenda yumire very strongly ihinda riri ona to ihinda riri even after elections tondu twina maundu mathiete na mbere meyumiritie matari mega bururi uyu by the way no githikiria mabурuri ta America mabурuri wa America wina makiria ma andu milioni 300 no githikiriria ku hindi ya campaign utakiruma nago guku kuruma nago aza guku kuruma nago uri urarumana muno no uroria gathi mucemanio ringi ri nigetha arumane ringi guku andu ni marumanaga proper no karigwa atiriri kana uguo niguo mundu arumanaga gwake ndui no ungire wiyurie akiaria gwake akiaria muka ni kama ndo ruma kwa andu na gukunja ela gukunja gwake agakwangirite gwake agorwo ati amenya maza kabisa aezi ongea no ni nyona irumi mweri ni practice tondu wathikiriria by the ginya andu ginya itura cia MCA andu magiruma naga piu tiga ici woigua guku iguru guku na guku here and there guku tondu ine irakimira guku media na social media ire kuria macinani na accusation cia maheni false accusations I'm telling you andu ni kurumana marumanaga na guku kianda na andu ni kwaria maragia uru andu ari angi no tari ungihuraga siasa kega tari by the way ri ni bururi wa Kenya no kimakagia view by the way tondu riri ni bururi wa Kenya ni umakagia tari ndirangira ngeuria atiriri tondu ni ndi mukristiano na mukristiano ri na kairi tugaga mujira getagwo aka igaga tuyaga mbica boyo uria muthoni dia muthoni wa digital no ndreciria ni mubatithie no nginya ko ni mubatithie na ni arira kura no ngimwita haria keheri ni ukumwira agacagura uri umurie tiri hagatagate ka andu acio na mehau gacagura hena mukristiano we hau mukristiano biu mundu wa kana na ngane bishop we na handu aramutara ukarigwa atiri kaithina witu tarigi ni tondu wa kumenya atiriri onocio aingira hau ri taito yo enayo mbere ri ndamirimire ona kenda mikumetie iriku ino ya bishop ona kera kema ndamikumetie muthoni muthoni akamenya ucio ndamikumetie ndamikwe mwenye ucio uraruga arahuthira taito yo no we ndamikumetie ndamirumiriirie ndamirimire no ni taito ucio kiri murito ni taito ndureke ngwire tondu riu ni ngiraga ukaigua nginya andu tari ugitonya ugithie magoti-ini o muthenya kana uthie haria kamiti cero uthie kamiti cero ukara 90% kana 99 na andu mena abatithie mena marito magi kristiano
James Jimina John Simon acio nio me kou Barnabas kwa chata imagine mundu witagwo Barnabas akioho kamite kana Bartholomew atiriri ndiri Kenya kana Bartholomew it's a way of life no to ria ukagira na ugakoma uko we mu Christian kama Kenya tuigwe mundu uyite ta gukamures patin ocio ria menya oya ng'ombe outright asa ozo mu Cristiano asa garugire baadaye agitwo Paulo na akĩhingũra kanitha agĩcoka akĩmĩhinga amĩingĩ nĩ mũndũ atigĩire amĩtigĩire mwanake ũrĩa mahingũrĩte akĩmwĩta nĩenda nĩ ũndũ wa acirika kĩmĩtiga wetha imagine mabilioni ma Kenya warĩkia kũiya mabilioni ma Kenya ũcoke ũtwĩre rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ wahingũra kanitha nĩ ndahonoka na wahingũra kanitha na wambĩrĩria kũhoera andũ mahonoke kaba rĩrĩ reke twarie ũma Bwea ũngĩigua atĩ bũrũri wa Kenya ũiyĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Camillus Patin tiguo Camillus Patin ũigua ũcio nĩwe ũiyĩte rĩ we no ũkorwo wĩ comfortable tondũ nĩũrengire ũkamenya atĩrĩ mũndũ ũcio rĩ mũndũ ũcio ndoĩ Ngai oĩ ng'ombe andũ gĩthomete kĩhĩndĩ ũmenya mahoyaga atĩa na maugaga atĩa matirĩ ũndũ mũnene maugaga nyamũ ĩyo nĩ ĩrutaga iria matirĩ ũndũ mũnene na wako gacoka thĩ ĩno wĩ nyamũ maugaga hatirĩ ũndũ ũngĩ nyamũ ĩyo by the way ndĩkahutio nyamũ ĩyo ĩrutaga milk ready made no rĩu tũiguage atĩ mũndũ ũrĩa ũkũiyĩte etagwo John Kamau ena maathani nĩoĩ maathani 10 ma Ngai na hena rĩathani riugĩte ndũkanaiye enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa we wĩyendete na ndũkanoragane ũkaigua mũndũ ũrĩa ũrahũrire mũndũ acuma na hau rĩ etagwo John kana Simon kana Vita kana Philip kana Bartholomew macio nĩmo marĩtwa ma kana George maitho ma Cristiano no nĩ tũkiuga mũndũ ũrĩa ũragũthire mũndũ andũ Camillus na cuma etagwo Vijao nĩ ũkũmenya ũcio atirĩ na mbara mũndũ ũcio maũndũ mamwe tondũ oĩ maathani 10 rĩ we nĩ ũkũmenya atĩrĩ ũkagira ũkona atĩ ng'ombe ndĩngĩkorwo he ũndũ mũnene mwĩrĩte ng'ombe ndĩ ũndũ mũnene mwĩrĩte na maita maingĩ nĩ hinya mũno ũigue mũndũ aroragirwo atĩ na Kenya na tukiri na ahĩndĩ aingĩ twĩ na aingĩ biũ na ndũkaigua hatĩ ahĩndĩ ana nĩo maratabanirie ũici ũcio ũmwe tu nowe watũhahũrire ũcio ũmwe nĩona tarĩ mũgĩkũyũ aire agĩcoka ingo ciothe atwaragwo igoti-inĩ akarwara mũthenya ũcio kana wonete kaũndũ kau ingo ciothe agĩtwarwo akoragwo mũrwaru thiaga gũtahĩka igoti-inĩ no atũire njarĩ okua takĩgwĩte gũkua gwake rĩu ti hĩndĩ ararĩa mĩrigo ya Golden Bag erĩte Kenya atĩrĩrĩ erĩte Kenya kwĩna thahabu nyingĩ mũno nĩguo erĩte Kenya akera Kenya ĩno reke ndĩmwĩre thahabu ĩrĩa ĩ gũkũ ĩno ĩhana mwaki gũkũ no tũhote kwendia thahabu angaya mbeca ngacigana wanyita athiaga akagĩra thahabu kũrĩa gwĩtagwo Kongo yarandi gũkũ rĩ thirikari ĩkandĩka mũndũ ũcio nĩenja thahabu agacoka ningĩ ĩkahaicio ndege ningĩ ĩgacokio Kongo thirikari ĩkandĩka nĩ tũrĩhe nĩyo yagotirwo nĩ gĩthongo nĩyo gĩthongo umĩrire aca tiho gĩthongo ngĩte baadaye rĩu maũndũ macio ĩyo yarĩ na maũndũ mangĩ ũcio mũndũ no tũngĩgweta ũmwe tu tũtingĩhota kũgweta aya angĩ no ũcio tondũ ũcio nĩtũĩ ũcio rĩ ndĩrona ndarathikĩrĩria angĩ nĩ maraigua aya angĩ magũkorwo no ũcio athire akĩra Kenya eiye Kenya andũ nyonete ta imagine mũndũ aimĩte India agoka akera thirikari atĩrĩrĩ ndarĩ businessman gũkũ nĩ mũ biacara ona njiguaga ta aciarĩirwo gũkũ ũciarĩrwo njiguaga tarĩ gũkũ ũciarĩrwo ngwĩciaga ikarania na Gĩkũyũ na andũ angĩ akamenya operations arutĩtie biacara ciake hĩndĩ ya Moi ũguo nĩamenyaga ma operations rĩu mũndũ ũcio rĩ tũngĩigua tarĩ ũcio ona nĩ ũigua atathindanagĩrwo na ona ndeto ciake itiririkanagwo tondũ hatirĩ handũ ng'ombe ĩngĩkwĩra ndũkaiye atĩrĩ athani rĩa gatatũ rĩa ng'ombe ndũkanaiye andũ tũtikĩrĩ maathani mao kana nĩ marĩ
tutie mathani mao marumagirira mariku ndurabatara kumenya mathani ndurabatara kumenya ati mundu uyu na ng'ombe ni u matwaranago yes na kau na ona maundu mangego na ukira wakiuria kana hihi acio nio makomera iti ko ira iti ati ni kuhoya ng'ombe we nawe ni atia agikorwo acio ni iguaga uria uteithio ria makona guo ri wake uteithio guteithia atia guteithania iyo ni ucio ni unduire wao no eheria unduire na ukristiano eheria unduire ucio ni unduire wao iyo ni gwitikia kwao na nduigua kundu maroraga na nduigua kundu maraiyana guku migunda na makiiga andu aria angi guku tariu amako hangija bito mako mahaore wa mona ndi hasa tigo anake maumite itamenya ngora maumite moruraga hana nguire uri wa mona kuma hindi hasa no makomago kwamwe acio ngithi matiacokire India we ta njira atiriri we kundura hikia mwiritu agakoraceria ri but maybe mundu ucio nange kuiya ri waguo kumugiririria waguo mugiririria no ndikuiguaga ati ni James ni John ni mundu gwitwa Esther ati thaici hena mundu ucio ta Jane John Paul maikarite handu makivanga nio makuiya uria maguthie kuiya kana maraiya mundu kana rucio uria makaroka handu mekire cigiri citari yaho kana makaringa mundu cuma mako maria batithio the yes manyita mako maria na mathio ya ng'ombe ni moe mbathani 10 ma Ngai no ngigura huritwo ni ahindi atatu ri ahindi atatu maragutunya wareti na indo ciaku na thimu ri ni uguthie ukimohagira ugi andu acio ri acio mathiu Ngai mahoyaga ng'ombe yes riu nduri na bara nao no tari wona John tari wiguage maiko ndio na by the way andu acio makuguthukira no kwamba kumera bai mutigiro ugu rugama yoro ugu rugama ibere ya mungu the rugama yoro ugu no ndu matigi kuhe nginya nafasi aca ona matingi guthikiriria ona ngithie kumera ugu kwanza rero makuhura makiria ta imagine na andu acio nyonaga niona ndiwe by the way tari jirite kuona video athiruka makihura mundu wa kiria mundu wa petrol station yes ginyo ukariguo mundu wathire ku itondu kana no gutunya mundu kindu ri gutunya mundu kindu I don't know tondu wa mutunya na still woraga iro kuona na ni ungia mutunya na kunengere na muthie exactly no ri ura mutunya no kamutunya muoyo waitunya ungi rucio ugatunya urucio nocoka ukaigua ni ithu Kristiano ni ithu turutaga wira ucio tuhunjagirio by the tukwayo tukahunjirio ona ugia kunjirio kanitha-ini ri TV iria cie Kenya no ciaragio horo wa Ngai ri kaitagiri nyingi ona ici mainstream ukamba kuga rucini ni kwamba kuhoyo kiundu kia muthemba ta ucio ugicoka ukijire no riu ni ndiui ngwiciria kaundu kau gakao kiria ri ucio no we tu oikaine wetagwo Paulo asa ukire gwitwo Paulo thutha ndoguo akibatithio akitigana ni ahingura kana ndathite kanitha yake hingwe mwe no wamubatithirie ndwe ni kwariagwo ni njui kiurito gia gutwarite ndio nire akuringite wega ni njui ku ni ungiathire ni kwariagwo undu ima moko matheri kwariagwo mugate na iria wagire mugate na iria mugwatira exactly mugwaja kama mukarogamia maundu mwambe murie kwariagwo andu mathia pio na kwari kwega ati mbeca iria mwahothaga ri iria mwahothaga haria na akawe na less than 200 ndukihotha ukerwo ndugatinde ukihotha tigiti kwari kwega ini exactly that mugwaja na ikohela kihunjo kirikana gitiguthomethwo ithaa rimwe kiambe kirugamio andu yakire haha uguo museum hau opposite yari remember so well koguo riu wathiaga kihunjo karugamio mukamba mugathi mukagirirwo iria na mugate no uthinde nyumba oro uguo kimenya andu ina gia kuria uikare mucii ano anjirite ugithi na twaitwo kuri mwana kio manda ni thiku ciri kwa ndi muhunja munene gukuma Facebook twarite ari na uchingia CD kwa kitita kuni MC kwire kwarugamagia maundu mothe na ndarihirwo by the way ni kanitha na tunatiwe wandihire mwambe murie kanitha ucio wangire na mbia muno na gwahotha makuo maya mato maya mekagirwo nguo atiriri muthuri ta njira atiriri kanitha ucio ngiagire mbeca niki
Ndũngĩagire mbia nĩkĩ? Tondũ biacara ĩrĩa wahũrĩte na thirikari rĩ ndũrĩ kĩndũ ona kĩwendeirie thirikari. Ũcio nĩ mũndũ wa mbere kwenderia thirikari rĩera proper. No anyita na ũhoro ũcio ũngĩrehe thĩna mũno. No tondũ warĩ ũhoro high profile rĩ ũkĩhũrĩrĩrio ũguo na maũndũ matũraga magoti-inĩ. Ona ũmũthĩ they will never see the light of the day. Tondũ wa rĩrĩ angĩkorwo mũndũ aroka akamwĩra gũkũ bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ na ururĩtio ukaururio rĩ ukaururio wega rĩ mũndũ aime India oke ngwĩra kwĩna thahabu gũkũ bũrũri-inĩ yarekirio ĩkatia. Ona ũngĩ wacokire gũthiĩ kuoherwo na kũu warĩ mũrata wake wetagwo Ngau. Etagwo Ngau aramũririkana wega. Warĩ mũtungu atũtũraga atũmakagia mũno augĩte atĩ mũhĩndĩ ũcio augĩte atĩ mirioni yake ya mbere gũthũkũma amĩthũkũmire na mĩaka 21. Hĩndĩ ĩyo we nawe wĩna 30 ũgakira ũkoria atĩrĩrĩ gĩko gatagatĩ wa matũ. Acokire kuoherwo America, Britain, ũgacokire kuoherwo. Etagwo atĩa mũndũ ũcio? Ti Akaza. Ndĩretagwo Akaza marĩ ndawa. Akaza nĩ ndawa. Ũngĩ anga aciarĩirwo na gũkũ anga Gĩthumo. Hĩndĩ guo nĩ mũici guo. Tũthiĩ kũ sanitize ya nĩ mũici. Ũngĩ ona no korwo nĩ kwandĩkĩrwo haha ũrĩa etagwo Ngau. I am telling you, wewe usicheze. Ithe nĩrĩo ithaa rĩa kĩndũ tũragĩta The Secret